Ndũgamano ya igoti rĩa ciringi birioni kenda gatagatĩ ga kambuni ya Keroche na rũhonge rwa kũrogota magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩigana ũna na mũico mũico gũcũngĩrĩria igoti rĩingĩrĩre. Thutha wa igoti gũtuithania cira ũcio na kuga kambuni ya Keroche ĩrĩhe igoti, Kambuni ya Kĩroche nĩ ĩcoketie cira igoti-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie onjoria matiganĩte marute mawoni mao megiĩ ũrĩa ngucanio ĩyo ĩramahutia. Tondũ Kĩroche yahingwo, mathĩna ma moko me gũkũ Naivasha nĩ maingĩ mũno, na kĩu gĩgũkorwo kĩonereria kĩũru mũno gĩa kuna mũrĩmi moko na tiguo tũrenda. Oho onjoria aya nĩmekĩrĩire nganja ngucanio ĩyo makiuga kwĩna ũhotekeku wa guoko gwa kĩũteti kwahũthĩkire nĩguo gũthondeka ndũgamano ĩno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa KRA mambĩrĩria kũrehe maũndũ macio mambĩrĩria rĩ, nĩ kuga hivi karibuni tũkũigua Kĩroche nĩ yahingwo na tiguo tũkwenda. Mĩario ĩno nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mwonjoria Eunice Njambi ũrĩa ugĩte makĩria ma andũ 2000 nĩmateithĩkĩte kũgerera kambuni ya Kĩroche. Kĩroche nĩ arageretie mũno gũtindĩkana na ucuru ũcio nginya akahota kũrũgamia ũndũ ahotete kwandĩka makĩria ya andũ 2000 arĩa makoretwo o mũico wa mweri nĩ marengagwo ucuru ũrĩa ũthiaga gũteithia bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo, onjoria aya nĩ morĩtie thirikari ĩnyite mbaru wonjoria wa gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya gũtigĩrĩra onjoria marĩ na rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria. Rĩu gũtuĩkĩte mũtumia ũcio ona ang'eng'anĩte ũguo wothe nĩ aremwo nĩ kwĩrũgamia, tiwe ũmĩrĩte nĩ ithuĩ tũmĩrĩte, tondũ rĩrĩa mũthuri wakwa abutwo wĩra nĩ ndaga mũtu, ucuru ũcio thirikari ĩrarengaga nĩ waga. Tũkwenda thirikari na Uhuru wa Kenyatta ĩingĩrĩre kati ũhoro-inĩ ũyũ, mikakati ĩthondekwo kana maũndũ mega marĩa magĩrĩire mathondekwo, kuona atĩ Kĩroche nĩ ĩrathiĩ na mbere na wĩra ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringĩ wa Ngure.